Mitino ya meki kaunti-inĩ ya Murang'a ikoretwo ngerekete na gĩkĩro kĩnene gĩcũngĩrĩria hathara nene ya indo. Hĩndĩ ĩrĩa mitino yahanĩka, mũingĩ nĩgũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra na kũhoria mĩaki, kuona gũtirĩ na ngari njiganu cia kũhoria mwaki. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩria atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a gũikĩrĩte na kũrĩ thirikari ya kaunti kũgerekia na kũgũra ngari cia kũhoria mĩaki nĩguo gũtigĩrĩra rĩrĩa mitino yahanĩka nĩyatangĩkĩrwo na ihenya. Ritana rĩngĩkorwo narĩo gwĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ magĩe na fire stations o sub county nĩguo rĩrĩa mĩaki yoneka gũgakoragwo atĩ nĩ kũhorio na ihenya, tondũ ũhoro wa mĩaki ũkoragwo atĩ nĩ ĩroka na gwacina gũtirĩ kĩndũ kĩrahota kũhonokio nĩ kuonania hena delay thĩinĩ wa response ya mwaki. Koguo he bata o sub county-inĩ tũkorwo twĩna ngari ya mwaki nĩguo ĩkahota gũkorwo nĩ ĩrakinya na ihenya ũrĩa kwahoteka. Atĩ he bata andũ mageragere gacĩra ga Kenya Power mũndũ akĩenda gwĩkĩra thitima tiga gũcina na mwaki no yũrage mũndũ. Na nĩ wega ũrĩa mũndũ athiĩte gwĩ Kenya Power tondũ nginya mũndũ gwĩkĩra waya nĩ mũndũ ũthomeire wĩra ũcio. Koguo andũ memenyerere mũno, ona kaba ũthiĩ gwa Kenya Power ũhota gwĩciria ũgũsave ciringi 2 ũgacoka ũkagĩa na hathara nene. Koguo andũ magerere gwa Kenya Power matige illegal connections tondũ nĩ ikũrehe hathara, na to hathara wa mwaki ona kũraga no yũrage mũndũ. Oho mũingĩ nĩũrĩte gwĩthema na gwĩtambĩria thitima na njĩra ya ngungo, kuona gwĩka ũkũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ amu mĩtino mĩingĩ ya mwaki ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ thitima. No tũkĩrĩ na rĩtana kũrĩ county government tondũ ndeto ici cikĩrĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ciao, no wega gũkĩgĩa na mĩkakati mĩrũmu especially ngari cia thima moto kana cia kũhoria mĩaki na makĩrio na barabara ici tondũ cia under classification E na D, na nĩ wĩra wao tondũ nĩ mũronia magĩtũtwara igoti-inĩ nĩgetha ma-maintainage njĩra ici cikĩgie na mĩaramano ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ona ngari icio cingĩkorwo cikĩrĩho cigakĩona gwa kũgerera nĩgetha ikahota gũkĩingĩra na gũkũ macinani hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩgĩa na njanga teno ya mwaki. Ũrĩa ingĩũria county government ya Murang'a county nĩ tuonete mĩaki mĩingĩ mũno, ona juzi na ndirarĩ kuo ona mũmĩri wa maua marĩ kũrĩa kĩa Wambogo na niĩ njiarĩirwo kũu Kanyenya-inĩ hau next to kĩa Wambogo, na nĩ mathire mena mũheshimiwa Alice Wahome na Kĩhũngi ona Betty Maina arĩ kuo. Kwarĩ na gĩkundi kĩa aheshimiwa mathire kũrũgamĩrĩra ahũria biacara harĩa kĩa Wambogo, na nĩ tuonete mĩciĩ mĩingĩ ona gwĩ kũndũ kũngĩ tũhetwo mbica tũkerwo nĩ kũrĩ na mĩaki ĩraumĩra na ĩkaumĩra. Tũngĩũria county government thima mwaki igakoragwo hakuhĩ na wananchi, na thimũ ĩrĩa ĩrahũrwo gwĩ thima mwaki andũ acio matigakoragwo mahoretie thimũ ĩyo. Thimũ ĩyo ĩgakoragwo ĩrĩ 24 hour nĩgetha ona mũndũ angĩhũra thaa 9 cia ũtukũ no atangĩkĩrwo, ona andũ mangĩigua kwĩna ũndũ ũrekĩka. Ambulance na thima moto emergency response ya Murang'a tũroria ĩkĩrwo iga igũrũ kũrĩ ũrĩa ĩrĩ nĩgetha tũtige kũiguaga atĩ nyũmba yahĩa yathira na kinya ĩgĩthira andũ rĩu thima moto ĩroka mũthenya ũcio ũngĩ, ĩragĩũka mũthenya ũcio ũngĩ gũteithia ũ. Thima moto no ĩgũteithirie hĩndĩ ĩrĩa mwaki wakanĩte. Koguo reke tũrie Governor Kang'ata onako nĩ tũĩ nĩ ũraruta wĩra wongerere bidii mũno nĩgetha tuone response system, tũkaigua kwĩna response Kandara, kwĩna response Kangema na cirĩ hakuhĩ na mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũtige kũrĩha ngarama nene ũguo nĩ ũndũ wa kwaga emergency response system. Harĩ Kameme TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.